Niĩ ndathiĩ rũcinĩ tondũ ndathire tene andũ ndathiage barũa rĩ ngĩrwo nĩ mwanake ũcio mamu ndani ndanoka na ndakĩraraga nja ngĩkiuga tokorwo nĩ egũka agĩthire na anake arata ake ithuĩ tũkĩmweterera thikũ igĩrĩ ndonekire. Ndenda wambe ũnyitĩrĩre ro hau na mũndũ gwĩtwo gĩtowero nderwo tũcenjie tũrahũra *729# *729# *729# na wewe ũratũthikĩrĩria rĩu rero cenjie ndoyo ina delay ndirakũrehera handũ ha M-Pesa na ihenya na ndiragũcokeria message na ihenya koguo ũkora *729# na rĩu ũnjĩre tondũ ndona complain cia andũ aingĩ *729# *729# tumenya nĩ atĩ ndĩrenda ũhũre *729# na kĩndũ kĩrĩa ĩrakũrehera o box ithathatũ ũcagũre *729# na kanyamũ ga gwakia rĩera gũkũ mũndũ gwĩtwo Solo nĩ ũkonete. All right. Nĩ rĩakanu ĩna namba cigana? All right, *729# ũkorwo ũgĩcagũra box yaku ĩmwe bas *729# weka ũguo rĩu ũgacokerio harĩa ha gwĩkĩra pin yaku rĩu nĩguo ũkorwo wĩ chonjo *729# *729# box yaku ĩrĩa ũgũcagũra rĩu ũgakorwo ũgĩkĩra kĩndũ gĩgwĩtwo pin yaku right *729# ujire maundu maku ura megũkorwo mahana *729# ucoke ucagũre pin yaku ucoke rĩu wacagũra pin yaku rĩu wĩkĩre ũrare ũguo o ciringi 49 peke yake ũguo nĩ kuga nĩ ta 49 peke yake wegũkorwo we mũndũ chonjo *729# maundu maku turore uria megũkorwo mahana. All right, twina andũ kuma kũrĩa kũndũ gwĩtwo Thogoto na twina mũndũ gwĩtwo Wanjiru na mũndũ gwĩtwo Gathoni nĩ cũcũ wa kana getagwo Dantan nĩ Gwata. All right, na orire mwaka wa 2022 githĩtiguo na kwarĩ December-inĩ na nginya mũthũ ndarĩoneka. All right, na ario mũndũ mũgima tondũ 2022 gwĩciria mwana ũcio ana mĩaka 22 aikaraga kũ? Tũikaraga nake o mucii. Rĩu nĩwona tũgĩthiĩ borithi kũripoti tũkĩheo kaũmbi tũkĩanjia ikinya rĩa kũmwetha tũkĩmwetha mathibitarĩ mothe tukimwaga nginya ũmũthĩ rĩu tũtirĩ twamuona nĩkĩo tũkĩte gũkũ tũmenye. All right, poleni sana. Tũraria ũhoro wĩgiĩ mũndũ gwĩtwo Duncan nĩ Gwata na ndarĩ akĩonekana kuma hĩndĩ ĩyo. Rĩu rĩ mũndũ gwĩtwo Gwata rĩ nĩ mũhĩtanĩtie? Aca tũtiahĩtanĩtie. Nĩ waku akaigana? Wa mbere. Waku wa mbere. All right. Duncan Gwata na gwĩciria nĩ mũgũkĩte na mbica nĩ tũrageria tũrore kana mũtambo wa TV gũkũ thĩinĩ gwĩciria nĩ screen ya gũkũ inyuĩ mwĩ kũrĩa nja screen yanyu ĩ chonjo nĩguo na mũmenyithie athikĩrĩria ana eroreri a Njanjo mũndũ gwĩtwo Mary Ann Maithira ntandorera screen kana ĩraruta mũndũ ũgwĩtwo Joan Shikegwa ikorwo wĩ hakuhĩ na TV no njĩre iciro waku Bwasid ũranjĩra na Ivasha nĩ kwega jumping all right haya we ebu chunga sana taba ũnjĩre atĩrĩrĩ kana kwanyu screen chonjo nĩguo na mũnyandĩkĩre nĩguo tũmenye nĩ atĩa na nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo twĩna a smooth flow gĩthua wakwa inĩ ũranjĩra Bahati Nairobi twĩ chonjo haya rĩu rĩ ndenda njarĩrie mũndũ gwĩtwo aciari kana mũciari wa Duncan Gwata arĩrie mũndũ gwĩtwo Duncan na nĩ njũĩ mbica nĩ gũkorwo ĩkiumĩra thĩinĩ wa screen ya Kameme TV mũndũ gwĩtwo channel are we on twĩ on thĩinĩ ya Kameme TV na nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩteithia aya makĩrĩ haha. Nyina wa Gwata tarĩria mwanake ũyũ waku rĩu nĩ anake nĩ mathiaga rĩngĩ magathiĩ makahĩngĩcĩka
na tweraga Ngai tu amamenyerere tondu gutire mundu wendaga guciara mwana agatuika maithori na mwana aciarwo akoragwo egikeno kwi family akoragwo egikeno gwi itura no nake ngoma akaingirira gatagati riu ukamberia kugitaru handu thaici ungire ruta wira uriku kwa mundu muci uruta kwa mundu muci no riu na riu ungire wira inona nake cucu wakana nake angirwo mihango-ini yake no riu ukona undu uyu riu ni njui kuma wiki na yothe mutikoretwo mwina gikindirio mukiuria mugakinya muthenya ugakinya ri niguo uyu ndenda waririe mundu ugwetwo Ngwata wi haha aratake ni wa moria makwirire atia maigire matiuye no ni arite mami ati 24 hega thabari ati arathie no na ithu tutioe mami ndatwirire mami akiona tari o ithako ria mwana akwirite atia cucu okete akanjira atwe ni arenda kumagara hanini riu ni ndonaga tari itheru riu ni ngimwira ni miari yorari ndire igwe kingenia riu acokire guthie hindi o mweri 25 hwaini na mwanake murata wake atecemania nake amuria kuria athia ate amwirire we thabari-ini no ni akoretwo akinjira ndarakoma ate na ma stress muno na maroho moru maramuma na thutha tetumuhoere ni akoretwo akinjira uguo. Right, ucio ni cucu wa Ngwata no igua mwana oigire ati ena thina na he maroho maramubuata moru ahoerwo na kiuga wega thabari-ini na nginya umuthi uyu gathabari gatire gagicoko haigwa thire atia Ngwata warorire nako. All right, we nawe ndirerwo we hau uri mbeca kugucio na thiini wa star 729 hash star 729 hash uhore star 729 hash ukorwo ugicagura box yaku imwe iria gukorwo ugicira ina mbia na riu kaundu gakona ni ndugutinda ukinjeterera mbeca ciguka thimu-ini yaku narua riu we kiria ukuhenio ni maitho maku box iria ugucagura kana we ugutongio no maitho maku box iria ugucagura riu we niwe ugukorwo ukimenya ni atia ndacagura box number ngucagurite box number 2 ndakora box number 2 ina kifugu ko ndacagura box number 4 ina ngiri magana meri box number 5 ina ngiri 22 na box number 6 ina ngiri thatu na igana rimwe. All right, hora star 729 hash star 729 hash. All right, ina Ngwata areria Ngwata mwire riu ri wewe guku na tondu Ngai ni akoragwo ahete muciari rurimi rwa kurathima mwana ona kumuruma rwa kumuigata ona rwa kumwita ndenda waririe muruguo umwire acoke uri wajira wena twana tuigana ndina ciana 4 wone wari mukuru. All right, ni njui uri ona ruo ruingi ngoro ugakirigwo kaigwa githiri ate na ni ung'ang'anite na mwana ucio biu mwaririe Nietanika ni Ngwata ni mami wanyu Faith Wanjiru ndakuhoya o kuria wathire ndani tutangituika gucoka mana mucii nigetha ngie thayo ndoraga ndiciragia ndeto ciaku tikomaga ndiriaga irio igakinya nda ni gwiciria ndeto ciaku tutangihura thimu kuria wathire tuguku kwa Kameme tugigwetha ndani coka mburi ciaku no turatungata ndo ciaku atigirio hau no turaci tungata ndani coka tumuci nigetha ngoro citu ciganire. ucio ni nyina wa Duncan Ngwata mundu gwitwa Wanjiru Faith na akira murio agicoke cucu teko gwe ati mwanake akwirire anjirite ni arathiga thabari na hau agwetete hena maroho moru maramukinyira ri riu nimo twarigagwo ni mariko tondu augaga ati tumuhoere tondu ndakomaga hatire mundu aceire nake ta murata yasa tondu arata ake moigago nao matiui kuria thire tondu ni akiri na arata rero kiarie na mundu gwitwo Ngwata ni gacucu gaku na ni njui ni ukendete muno ta mwaririe ni Duncan Ngwata okuria ngikorwo ri ni cucu wanyu ndiragwita
rĩu nĩ twaragia nawe tũgaikara thĩ tũkaria rĩu ndĩrakũria o harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ kana nĩ wĩra wathire tũrahoya tu ũtũhũrĩre thimũ na tũrahoya tu ũcoke na mũciĩ na nĩgetha ngoro citũ ituĩke cia gũcokwo nĩ thayũ tũkũhoyagĩra o mũthenya na tũkoragwo twĩtĩkĩtie atĩ nĩ ũgacoka na mũciĩ na rĩu twĩ gũkũ gwa Kameme tũrahoya ũngĩho harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ tũcoke tu na mũciĩ nĩgetha ngoro citũ icokwo nĩ thayũ tũrĩ oro hau ngwenda cũcũ wĩke ũguo we guoko gwaku na igũrũ kũmwe kworĩo tondũ Ngai nĩ aiguaga na Ngai agĩikaro gĩkĩ ti ũndũ ũremaga Ngai roho ũcio aigaga wamũkoraga rĩ na nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ maratũthikĩrĩria mamirioni ma andũ gũkũ Kenya na nja wa Kenya njanjo ĩrũmagĩrĩrwo nĩ andũ aingĩ mũno tũgacokeria Ngai ngatho nĩ makoragwo marĩ andũ a wendi mwega na thaa ici nĩ njũĩ nĩ mekũnyitanĩra nawe ndenda wĩre Ngai atĩ ũcokere ciugo ici mwathani roho ũrĩa wakorire Dani Mwathani roho ũrĩa wakorire Dani nĩguo twokĩrĩra rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩguo twokĩrĩra rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na twaibũra atĩ Dani nĩ muohore kumanagia na maroho macio na nĩ egũcoka mũciĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ amen nyina wa Dani guoko gwaku kũrĩa ũngĩkuoya rĩ mere Ngai atĩrĩrĩ we Ngai nĩwe wĩ mwana wakwa harĩa rĩ mũndehere mwĩre ũguo Ngai nĩwe wĩ harĩa mwana wakwa rĩ mũndehere mwathani mũgima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na ũhe thayũ ngomage takana amen rĩu rĩ niĩ ũndũ njũĩ na njĩtĩkĩtie nĩ hinya wa mahoya ũndũ ũcio twaiga haha ti ũhoro wa itherũ roho ũrĩa mũru ũgĩkorwo ũhete mwanake ũcio rĩ ithuĩ twaũkũma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twamwĩta ũrĩa andũ metagwo na nyũngũ ithuĩ twamwĩta thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ acoke na mũciĩ na hagĩkorwo he mũndũ wahũthĩkire gũkorwo agĩikĩria mwana ũcio roho mũru roho ũcio twaũhũndũra kwĩ mũndũ ũcio nake anyuĩre gĩkombe oro ta kĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ rĩu rĩ ithuĩ nĩ twambĩrĩria wĩra na hatirĩ ona nduru twĩtagia na nĩ ndĩroiga ũguo na njokagĩra ũguo tondũ he andũ macokete gũtũmĩrwo message makerwo atĩ marehe ndanire kamũndũ kangĩ na nĩngũgũtũmĩra page ĩyo mũndũ gwĩtwo Mso kamũndũ karetia ndũmbia anga 5,000 atĩ kareta atĩ nĩ gacekeretarĩ ka Manyari tũtiĩtagio na nduru harĩ nduru mwĩtĩtio gũkũ ona nginya hĩndĩ ĩrĩa tũkarĩkia wĩra gũtirĩ na nduru tũkamwĩti Ngai amũrathime na mwĩke wega na mũgĩe na mwĩhoko atĩ Dani agũcoka githĩ tiguo alright mũgũcoka mwena ũrĩa hena Ngari nĩ ekũmwĩra ũrĩa tũbangaga githĩ tiguo mũgeithanĩrie ndagũreti na mwĩyũmie na niĩ ndarathĩra mũtũrĩre wanyu atĩ mwaka ũyũ rĩu mũkũrĩkia na thayũ na maũndũ mega githĩ tiguo asante sana cũcũ nĩ ũthiaga gĩthomo wa PCA kanitha wa katagwo atĩa Ndagũreti mwĩna mwarĩ wa ithe witũ Thirime o mũndũ akangeithanĩria rũciũ mũtungatĩri wanyu etagwo atĩa Reverend Samuel Gitonga wa kanitha wa kũrĩa PCA gwĩtagwo nĩ gĩthogoto kana nĩ Ndagũreti na PCA Thirime Kevin mũtungatĩri Kevin wa kũrĩa Thirime mũrathimwo mũno na cirika othe a makanitha macio ndagweta Ngai amũrathime na mwĩke wega ũguo nĩ kwa njanjo na ũririkane atĩ tũthiĩte oro wega na nĩ njũĩ ciana icio kana mwana ũcio no ekuoneka kwa ihinda rĩrĩ rĩrĩa we wĩbange narua thĩinĩ wa ũrahũra *729# ũmũthĩ tũrahũthĩra *729# ũcagũre box ciaku ithathatũ ĩmwe ĩrĩa ũkwenda box ĩmwe ĩrĩa ũkwenda alright *729# alright *729# wacagũra box ĩmwe rĩu box yaku nĩyo ĩna indo no ririkane atĩ indo iroka oro hau hatirĩ handũ tũkũrania hatirĩ handũ kĩũria tũkũrania alright 101.0 Murang'a Hayongei 101.0 Murang'a ndĩrerwo ndĩraria ĩna inĩ rĩũru mũno nĩ njũĩ nĩ tũgũkĩrorerwo oro rĩu alright TV nderwo nĩ njega biũ nĩ mũndũ gwĩtwo wa Leah Mũkũrinũ asanti sana Ngai arokũrathima na gwĩke wega aya arĩa ngũtũmĩte ngwĩciria metoro mũndũ gwĩtwo mĩrĩano yaithĩra ndarĩ toro
ni kwaja andumira screen shot ajera chonjo. Thank you. Aya. Tuthiete oro wega na ngidero ni andu aingĩ rĩu TV chonjo na sawa na Ngai toro mũrathima na mwĩke wega. Asa no gucoke niwe wacenjia chalo. Asa niwe gwĩcia no ngamutumia ũcio agĩũkĩra. Aya wakamũiria mũndũ gwĩtwo no Ngari abangĩte mwena ũcio ũririkane ũrahũra *729# *729# kĩndũ kĩrĩa gwĩka rĩu we ũcagũre box yaku ĩmwe ĩrĩa ũkwĩciria ĩna ing'oto na mbeca iroko o hau na ihenya narua. All right, thank you. Mũrĩega ũhoro waku ti mũru Jesu nĩ mũrĩithi ndenda warĩrie kanyamũ-inĩ oro kau nĩge kũgwĩte sawa ndũkamake. All right. Aya rĩu ũkwenda atĩa rĩu ena ya kwĩnyitĩra? Thank you. Aya nĩ sawa nĩke mũnengere nake ndĩkĩigue nake ũkĩrĩ mwega nkwega biũ ũhoro waku ti mũru we wĩtagwo ũ? Nĩtagwo Miriam Muthoni kuma kũ? Kuma Umoja. Haya maitũ nawe wĩtagwo ũ? Margaret Duta. Nĩũranjigua? Echana nĩno Margaret Duta. We umĩte kũ? Na nyumĩte Umoja. Okay. Rĩu rĩ mũndũ gwĩtwo Muthoni nĩ waũ? Muthoni nĩ wakwa. Nĩ mũirĩtu waku? Nĩwe ũyũ. Nĩ mũirĩtu waku ũyũ? All right. Nĩ wakaigana? Magatandatũ. Umoja nĩ Umoja ĩrĩkũ? Umoja 3. All right. Rĩu aya moimĩte Umoja 3 na mokĩte na ũndũ wa mathĩna marĩa marehaga andũ kwa njanjo na nĩ njũĩ Ngai nĩagũcoka ameke maũndũ mega na maũndũ ma ũtugi. All right. Rĩu rĩ no ũrĩte? Mwana wakwa wĩtagwo Leah Wangari. Leah Wangari? Maina. Wangari nĩ wakaigana? Kenda. Tondũ twana wahetwo tũigana maitũ? Ndĩna 10. Wĩna 10? Ndũkĩreke ngũhũrĩre kawe. Amen. Nĩ kũgeria. Mũciari kũrera ciana 10 ũcio ti ũndũ wa itherũ. Nĩma. Ũcio nĩ ũhotani. Na nĩ kwĩyũmia kũnene mũno. Nĩguo. Tondũ nĩ ndirikanaga nĩ twaihũragĩrwo irio. Ũkona mũkũrũ ndanatigĩrio o nakĩ. Nĩguo. We anetigĩrio thaburia tu agĩcona. Ciana ciambĩirie. Na inyuĩ mũgũtũra mĩaka mĩingĩ mũno. Ngai amũmenyereire. Na nĩkĩo nyonaga mũndũ akĩhana ta egũcokeria mũciari ngona we wĩ mũndũ mũkĩgu mũno we. Nĩguo. Ona ta neneha tambĩrĩria atĩ kwaria gathũngũ ga gĩko ka maheni. Akona ta yakinyĩte mũno. Ũguo ndatũheage aciari a gĩtĩo. Nĩguo. Na inyuĩ mũgatũrathimaga. Amen. Na rĩmwe twathiĩ twahiũka ũguo rĩ mũkamenya rĩngĩ no ũnini. Ũkwendaga kwaria kiugo kĩũru rĩ ũkera Ngai agũteithie. Rĩu rĩ mũndũ gwĩtwo Leah rĩ Wangari rĩ orire rĩ? Orire 2021. Mweri wa 10 nĩguo athire na kũu Iraq. Tukiaria nake wa 10 na December. Date 1. Ndacokire kwaria rĩngĩ. Rĩu rĩ athiĩte na agency. Na agency nĩ mũrega kwaria nao? Tutũraga kũu mathi magatũthiĩ oro ũguo magatwĩra mwana arĩ kuma kũrĩa andĩkĩtwo maticokaga gũcugurika rĩngĩ nao. Okay. Na nĩ njũĩ nĩ mũgĩũkire na mbica ĩna madam ũrĩa gĩtwara mbica yao nĩ mĩonire rĩu gũkũ gũthire atĩa screen rĩu ona ndiramenya mbica ĩgĩũka na rĩu kĩndũ kĩrĩa gwĩka rĩu tũgũthiĩ oro ũguo na twĩna mbica ya mũndũ gwĩtwo Leah Wangari na no nyende ĩkĩharũrũke na gwĩciria njanga nĩ ũcenjirie nĩ *729# ũcenjirie? Alright, we ũratũthikĩrĩria tũrahũra *729# wewe ũkorwo rĩu ũririkane nĩ twacenjia nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ matatũ nĩguo we mbeca ciaku ũkorwo ũgĩciona thutha wa gũcagũra box ĩmwe thĩinĩ wa box icio ithathatũ ũgũtũmĩrwo kaũndũ kahũthũ mũno very interesting no nyende ũgerie
tondu hatire handu we wabangwo ni mundu ni hau. Alright, star 729 hash. Nyina wa Leah. Ndenda waririe Leah. Niguo. Ngai uri ukoragwo guku. Niguo. No we Ngai we ku Iraq. Na ku Iraq. Niguo. Mariko muigaga thina na iguru ni ciake. Niguo. Ati ona mabururi ma Ruraya. Koguo ri Ngai ucio twitikitie uyu twinake ha tondu ha thiini wa njanjori. Ngai nake akiri oroku. Niguo. Gata kiria ngoma tangihota gwika ri ndangikorwo kundu kwiri at the same time. Niguo. No Ngai witu ni akoragwo kundu kuingi at the same time. Niguo etagwo omnipresent. Riu ndenda waririe kana gaka gaku. Ukera Wangari. Ni nie mamu wanyu. Na ndora mekuria Iraq. No nyende kumwariria agĩkorwo nĩ muonete mwana ũyũ ũgwĩtwo Leah Wangari na mbica yake thĩinĩ wa screen ya Kameme TV na nĩ njũĩ mũndũ ũgwĩtwo Mso nĩ agũcoka eke magegania ekaga na Ngai agacoka akamateithia mũno. Mso yũmĩrĩrie na thimũ ĩyo. Mbica ĩyo nĩ njũĩ nĩ ũkũmĩona na agĩkorwo nĩ muonete mwana ũcio mũmwĩre nĩwe ũrethwo nĩ mamu wao. Nyina wa Wangari arĩria mwana waku. No, get all right. And by the way, so she is very smart. Ni uri ramwira uguo. Kana gukorora. Aya, nyina wa Wangari. Ariria mwana uyu. Leo Leah Wangari nini ndirakoriria ndi muciari waku na no umire ugithie gwetha wira na riu kuma riria wathire ndiacokire gucoka gukuona ringi kana kuigua thauti yaku. Gikeno giakwa ni ingienda menye kuri uri nigetha ngoro yaku ikene ni tondu nduraga ndiciragia wathire na nduhotaga gukwaria riu ngakirigwo niki gatumirio kire na ikorwo ni kuhitirio wahitirio Leah no tukuhoe msamaha tondu tiri mundu tangihoya msamaha. Riu kwa ihinda riri ni ngwenda tu umenye ati ni kuri na baba wanyu na thaa ici aria ICU riu koguo turacaya muno ni tondu angikorwo wina kuu nake na guku undu ucio ni turaigua twina kieha muno. Koguo Leah Wangari wiyumirie tu nigetha ngoro citu cigie na horo ucio wa gukena na ni njunga witu ni egukurathima. Alright, Leah Wangari no nyende warie onoko ka message ukwandika onoko kuhana atia tukumenya ni atia sister ya Wangari tariria Wangari. Ningenda kuga Leah mali tuko tumekumistana, naomba tupige tu simu mahali huko. Mama anateseka sana, hata si mama peke yake, pia si bado tunasafa. Ningependa tu mahali huko kama utatuona ama kama kuna mtu tu anaweza kuwa amekuona mahali akupatie hii message tu, upige tu simu tu angalau tu roho yetu itulie. Tumekumiss 2 years bila kuongea na wewe, ni miaka mingi. Tunateseka sana. Mungu tu naomba tu mahali tu ako kwetu ako safe na apige tu simu. Alright. Umesema mzee yako hosi? Mzee yako hosi. Niki kioru? Ali Saturday mali anafanyanga kazi, anafanyanga pale depot. Alivuruta petro. Sasa unaoneka kwa imemu affect lungs na kidney. Sasa hii yako hosi. Akagusia petro atia? Venye wanavurutanga kwa gari ndio inge kwa carburetor. Sasa kumbe alimali ile nini alikuwa anavuruta ilikuwa imebaki ndani kwa hiyo pipe. Akakuja kama amevuruta ikaingia kwa lungs. Kwa lungs ika affect lungs na kidney. Twaria uhonio thiini wa muthuri ucio thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Ono ndaitu no gwitungumania metungumanagia matikoragwo na uru ni makanika. Nere makamaga maguta mamarori. Alright. Twahoya Ngai ahonie muthuri ucio thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Ngai wigwitu kayari mutumia uyu na mwana uyu wake umahonerie baba wao. Amen. Thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Riu ri ndenda wambe uhorere oro hau niguo tukimenya ni atia. In the meantime mundu gwitwo Chalo riu andu aya ona ndiramangeithia tukire tuingirite oro uguo ni kuma na kihuhukanio. We mwiroreri wa Kameme TV tukwendete muno na njira nene muno. Ni tukuingirite twina mathina maingi muno, no kirikiriro kiende tugikire kiega gukira kiambiriria. Ithu twi sawa, mundu gwitwo Chalo mitambo yake sawa, Kamso yake sawa. I don't know. Technician witu area arageria gubanga uria maundu mangiuka. Mundu gwitwo Gitoro nake haria eroreire ecokanetie moko na thutha tondu riu githomo kiria kirahuthika hau anga ni kiritu kumukira.
no ithuĩ tũthiĩte oro wega no agĩkorwo nĩ nagũkinyĩra mũciĩ oro wega rĩ tũkera Ngai nĩ wega rĩu rĩ ũririkane atĩ ũrĩa gũgũthiĩ nĩ ũrahũra star 729 hash hũra star 729 hash star 729 hash rĩu we mbeca ciaku cigũkorwo ci hau ũracagũra box ĩmwe thĩinĩ wa box icio ithathatũ very simple very easy gũtirĩ kĩfunga matokeo ũrahũra star 729 hash acagũra box ĩmwe ĩrĩa ũreciria ĩna mbeca ciukaga o hau immediately karibuni sana Ngai toro mũrathima na mwĩke wega ndacoka kũmenya rĩu atĩ gĩtoro atĩ atĩ nĩ gwĩtigĩra retigĩra nĩ harĩa rĩu arenda kwamba kũrekereria wĩra ũkĩrutwo no anjĩra atĩ kaũndũ kau no ageke ahingĩte maitũ ndĩra we guoko gwaku na igũrũ tondũ nĩ njũĩ wĩ mwĩtĩkia ĩra Ngai atĩrĩ na ciugo ici Ngai mwĩre ndenda ũcokera ciugo ici wĩre Ngai Ngai ndorera thĩna wakwa ũhonerie mũthuri wakwa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ũcoke Wangari harĩa arĩ ũmũhe gĩthagathago ndakone thayũ mũgambo ũyũ mũkinyĩre atuĩke wa gũtwetha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ kĩrĩa kĩmuohete nĩkĩo twakũũma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ amen maitũ ndenda rĩu wĩtĩkie Wangari nĩwe ũrĩa harĩa thutha ndenda ũrĩa harĩa thutha nĩwe ũcio all right nĩ atigĩte twana gũkũ nĩ kana kau karĩ koyũ rĩu akinya na kuogire mwana ũcio nĩ wake tondũ no tawe ũmũrerete all right rĩu rĩ nĩ njũĩ Ngai nĩwe kũmũteithia na nowe gũka ndũkagĩe na wasiwasi na inyuĩ mũratwĩrorera na inyuĩ mũratũthikĩrĩria mahoya kũrĩ famĩlĩ ĩno rĩrĩa warie kiugo wĩre Ngai aigue ihoya rĩa famĩlĩ ĩno amahonerie mũthuri ũcio na acoke arehe Wangari thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ amen rĩu ndenda mũndũ ũgwĩtwo gĩtoero onyumĩre na mũciari ũyũ na mũirĩtu ũyũ na Ngai amũrathime na mwĩke wega niĩ sama kamaitũ ndakũhoera thayũ tondũ mũiyũrĩtwo nĩ maithori makĩeha Ngai angĩkĩgarũra maithori macio matuĩke ma gĩkeno mwĩte ngwatanĩro mũciĩ ya gũcokia ngatho githĩ tiguo tũngĩkena mũno na tondũ no haha nĩ ingĩgĩũka Ngai karibu sana mũthuri ũcio twamwĩta gĩtanda-inĩ harĩa arĩ okĩre ndenda mũkiuma haha mũheo riboti njega kũrĩ Ngai all right thank you and God bless you mũthiĩ mwena ũrĩa mwarie na Wangari na tũtiĩtagia ona ndururu koguo korwo nĩ meni matikageria kũmwĩra atĩ mbeca tũretia nĩ twĩroragĩra nĩ tũkũigua kiugo ũguo thank you ũrĩa tũrokire tũracokirie ngatho Ngai amũrathime all right gũkũ nĩ kwa njanjo na tũthiĩte oro wega na mũndũ ũgwĩtwo mũhĩndĩ exhauster aranjũria kana nĩ ndaonire baba wao mũhĩndĩ ũtakĩrĩ woka kwa njanjo ndũgĩũke mũhĩndĩ wa exhauster aranjũria kana nĩ ndamoneire baba wao rĩu rĩ tondũ we nĩ koe mũhĩndĩ no acoka ario kaigua aria kĩnyĩrĩ rĩu kĩrĩa gwĩka mũhĩndĩ wa exhauster nĩ gũka ũrĩũka twambĩrĩrie no karũgano gaku no karitũ we rĩu okay rĩu watuire waciara kahĩĩ watuire u all right tagwo mũhĩndĩ wa exhauster all right thank you so much na tondũ wawe ũratũthikĩrĩria na rĩngĩ ndũramenya ũrĩa kũrathiĩ ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo na tũthiĩte oro wega nginya hĩndĩ cirĩ handa thaa 4 cia rũcinĩ thĩinĩ wa cheza sita ũroya namba ciaku cia mũnyaka ithathatũ cithobocanie we ũrĩa ũkwenda ũcitũme gwĩ 24224 ũratũma namba ciaku cia mũnyaka thĩinĩ wa message ya 24224 maũndũ maku maikare makĩrĩ chonjo nderwo thĩka twĩ sawa nĩ ngura wa thĩka PK Kamso ũranjĩra kũrĩa listening from Huruma wa Chief ni kwega na ngeithie gĩtoero nĩ wageithĩka aya wa Monica no ũrahehia plastic thank you and God bless you gĩkonyo wa thoko ya Kayole ũroiga ndũrĩ na ũru all right aya nderwo nĩ sawa we nawe ũrĩa ũgwĩka we ndenda ũhũre star 729 hash star 729 hash au niho hena mbeca ciaku star 729 hash nĩ kaũndũ kahũthũ mũno very interesting wahũra star 729 hash rĩ star
29 hash leu we ugacagura box yaku imwe ya munyaka ĩrĩa ũkwenda ta niĩ ngũcagura box number 4 ugacoka ugekĩra pin yaku rĩu wekĩra pin yaku maũndũ maku megũikara makĩrĩ chonjo macokio ũracokerio ro hau okorwo no arĩa mbeca igekĩrwo thĩinĩ wa thimũ yaku na ũgakorwo ũkĩrĩ chonjo ni ciakwa iria ndeire no ndĩracionjorithia oro rĩu. Alright, ndatigia oro hanini nderwo ko ndahutia box number 5 ĩngĩrĩ na 258. Alright, hũra star 729 hash awa we mwega ũhoro waku ko nĩ mwega ĩrĩ we wĩtagwo ni wa mbere njĩtagwo Mũriũki wa Wathure. Mũriũki wa Wathure kuma ku kuma Karatina. Alright, Mũriũki wa Wathure wa Wathure kuma Karatina. Kuma Karatina. Kũrĩa kwa Mũgathe deputy. Alright, rĩu no ũrĩte ni mwarĩ wa maitũ. Your sister? My sister. Egwĩtwo atĩa? Egwĩtwo Njoki wa Wathure. Njoki wa Wathure orire rĩ? Orire 1981. 1981. Aiganaga atĩa hĩndĩ ĩyo? Arĩ na mĩaka ta 13 nginya 14 ũguo. Arĩ gatagatĩ-inĩ kau. Orĩire kũ? Orĩire gwitũ mũciĩ. Kũrĩa Karatina? Kũrĩa Karatina. Mwĩciragia nĩkĩ gwathire? Nĩ wĩra athire kana andũ mamũkuire? Ndarĩ mũhĩtĩri nĩ mũndũ. Ona ndarĩ mũnegene nĩ aciari ake. Nĩ mũndũ wa mũtũmire handũ. Na rĩrĩa mũtũmire handũ harĩa atũmirwo rĩ, athi ndacokire mũciĩ. Ndacokire mũciĩ? Tondũ orire haha kĩgeranio gĩkagĩrwo kĩa standard 7. Kĩa 7 hĩndĩ ĩyo kwarĩ 7. Alright, mũndũ gwĩtwo Njoki wa Wathure atũmirwo kũndũ kwa hica ngari kana acha nĩ handũ nĩ ipa o hau area na magũrũ no amũtũmĩte nĩ mũndũ wa itũra hau tondũ tene nĩ twa mwana akĩrĩ wa itũra mwana arĩ wa ndũyarĩ wa andũ othe akĩrwo nĩ mũndũ ti ũngĩrĩre karia ndacokire nginya ũmũthĩ ũyũ. Alright, rĩu wewe na mĩaka ta igana mũndũ ũgwĩtwo Mũriũki? Ndĩna mĩaka 60 kĩndũ 4. 64? Gũciarwo wĩ warĩ? Ndĩ wa 60. 1960. Alright. Koguo we ũgĩciarwo wĩyathi ndwakinyĩte? Wĩyathi ndwakinyĩte. Okay. Rĩu rĩ aciari aku meho? Acha aciari akwa nĩ matukuire 2005. 205. Nĩ we mũkũrũ? Nĩ harĩ andũ angĩ akũrũ. No we rĩu nĩwe ũrũgamĩrĩire? Nĩ ndũngamĩrĩire tondũ aciari akwa nĩ matigire manjĩra atĩ njarie Njoki na hinya wothe nginya ngatiga ndamuona. Alright. Rĩu kĩrĩa tũgwĩka rĩ ndenda ũhorere ro hau twathomerwo mohoro ma thaa ĩmwe rĩ ngorwo rĩu ngĩũka tũtindĩke nginya hĩndĩ ya rĩu tũkuona anja ya ũhoro waku. Koguo rĩu mohoro magĩthomwo ndũkarie ũhorere oro hau we wĩrorere tũmenya nĩ atĩa. Ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo na tũthiĩte oro wega na ndenda tũthomerwo mohoro nĩ mũndũ ũgwĩtwo Dan Wainaina tondũ nĩ akinya njokererie na tabarĩra ya njanjo. In the meantime nyambe ngũririkania ũrahũra star 729 hash star